Thengio muno makiria ni gukorwo kinyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ mohoro harĩa hothe ũkĩrĩ na kũnyita ũgeni nĩguo ngũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Tukiambĩrĩria na riboti itũ ya mbere nĩ atĩ atongoria matiganĩte a kaunti ya Kiambu ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mwena wa Limuru kũrĩa mararĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ riboti ya BBI. Mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ akĩrĩ mwena ũyũ, na Wanjikũ nĩ njũĩ nĩ ũrakĩnjigua, no ũkorwo ũgĩtũmenyithia nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mwena ũcio wa Limuru. Thengio muno studio, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ndĩ Limuru thukuru-inĩ wa St Paul's kũrĩa atongoria matiganĩte marathomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ BBI. Nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ andũ megũkorwo, kũrĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthomithia mũingĩ, na hihi ngĩaranĩria na mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi anjĩre ũmũthĩ nĩkĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ mũgwĩkaga? Ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha tũthomithie andũ ũhoro wa BBI, tũmere maũndũ marĩa mega mũno mũnene wa bũrũri aratwĩkĩra, na to kũmera gwiki, nĩ tũraheirwo copies cia BBI, na no nyende mũndũ wothe ũrathikĩrĩria rĩu amenye atĩ copy cia BBI ciĩho na ciĩna pointi 34, nĩ ũraciona haha, na ciũria ingĩ irorio nyingĩ atĩ president ena hinya mũno, hena nĩ tũrongerera andũ aingĩ, igacokio ciũria 21, na kabuku gaka nĩ page 10 tondũ nĩ summarized, na maũndũ marĩa mothe me haha nĩmo makoniĩ BBI na nĩmo marĩa makũguna andũ, nĩ tondũ tũngĩrega gũgĩthoma rĩ, tũkamenya atĩa? Tũtikenderio maheni, ndũkae kuga ũcio ũngĩ arauga, oya copy yaku ya BBI wĩthomere. Ũmũthĩ nĩ a mũrathomithia, na kuma haha nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ mũgũtacũkia? Ũmũthĩ tuma na andũ kuma constituency 12, andũ anini anini a Kiambu, ĩno nĩ Kiambu county, na ta ũrĩa wona nĩ guoka MPs kinya kuma Nairobi, hena MP a kuma Murang'a na ithuĩ rĩu a gũkũ Kiambu, na nĩgetha moke mone tondũ ũyũ nĩguo mũcemanio wa mbere wa kwanjia ithomithia, na aya tweta anini nĩ nĩgetha mathiĩ maharĩrie ground kũrĩa atĩ every constituency, o constituency, o constituency, o eneo bunge nĩ tũgũthondeka rĩu forum cia gũthomithia andũ ũguo, na gũkũ Limuru nĩ tũgũcoka na nĩgetha twĩte rĩu andũ othe a Limuru moke na nĩgetha morie ciũria na mamenye BBI nĩ kuga atĩa na ĩramini atĩa harĩ njiarwa iria citũ igoka. Hihi mathomo maya matanyĩtwo gũkinyĩra, kwambĩrĩria gũkinyĩra Wanjikũ kuma rĩ? Kuma ũmũthĩ, no njuge nĩ kuma ũmũthĩ, tondũ twaima haha, wiki ĩno ĩroka twĩna live Kameme show na tũgakorwo na tũgakorwo tũkĩhost, na nĩgetha andũ makorwo makĩũria ciũria directly na twaranĩrie na andũ, na makĩria nĩ atĩ rĩu tũtirathomithagĩria handũ hamwe, tũgũthiĩ macinani, o wondi o wondi, na nĩgetha andũ magathomithio na makaheo tũbuku, na mbere nene nĩ mambe maheo tũbuku tondũ nĩ tumu, macoke rĩu moke mũndũ athomete nĩgetha akamenya kĩũria kĩrĩa akũria kana BBI nĩ njega kana ti njega. Sawa sawa, thengio mũno. Ũcio nĩ ũmwe wa mũmbunge wa atongoria arĩa mekinyĩtie gũkũ nĩguo gũthomithia andũ arĩa megũkorwo magĩthomithia mũingĩ na gũkũ macinani, nĩgetha hihi magĩtaũkwo riboti ya BBI ũrĩa ĩrauga kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Na tondũ mathaa matirĩ mwena wakwa, nĩ ngũkorwo ngĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno nĩguo kũmenyithia mwĩroreri witũ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ thengio mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ gũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa mareyumĩria mwena ũcio wa Limuru. Nĩ ĩmwe ya riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria na gũkũrehera thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro na thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Nĩ riboti ĩgiĩ riboti ya BBI, na hau nĩ twagĩkorwo kana mũingĩ wa bũrũri nĩ wakorwo ũkĩũrio ũkorwo ũkĩgwatĩra riboti ĩno gwĩthomera nĩguo kũmĩtaũkwo wega makĩria. Tũgĩtigana na icio, mũigana wa athii 30 na atwarithia a ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ maikĩtio ngono barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Nairobi hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na arĩa matarathingatithia mawatho ma gũthaitĩra ũtheremia wa COVID-19 barabara-inĩ ĩyo. Aingĩ aya maikĩtio ngono nĩ gũkorwo matekĩrĩte tũrembeko twa kanua na maniũrũ thĩinĩ wa birigiceni ĩrĩa ĩratabanĩrio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya maabitha borithi na ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũnini wa county commissioner wa Juja Charles Mũrĩithi augĩte ngari ciothe iria irakururirwo iratwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Juja rĩrĩ arĩa othe maikĩtio ngono metereire gũkinyio igoti-inĩ. Mwenyezi Mungu mwenyewe yarzuku man yasha bighairi hisab wa yarzuku min haythu la yahtasib. We have checked, tumeangalia magari mengi na tumeona ya kwamba kweli kuna wengine hawavai barakoa, kuna magari zingine hata hazina barua, kuna wengine wanabeba excess. So tumeshika watu zaidi ya 30 kwa sasa tukiongea saizi, na magari zaidi ya 5 kutoka tuanze hiyo operation yetu, na hiyo operation tutaendelea nayo kila wakati mpaka kwa, unajua Juja ni exit na entrance ya Nairobi, and tunataka kuangalia kila watu wanaingia na kutoka. Kwa hivyo leo tukiangalia tutakuwa tukishirikiana na Motor Agency team tufanye hii kazi kila wakati, hatutachoka mpaka tuone magari yote yamekuwa compliance kwa barabara hii yetu. Sisi tunakosea, abiria ndio wanakosea juu wengi wao wanashinda wakifosiwa wafae mask. Sasa zile wanasimamisha na polisi kwa barabara wakiangaliwa kama wamefaa, hiyo ndio wanafaa. Kwa hivyo serikali izingatie sana watu wakuwa wanafaa hiyo barakoa kwa barabara. Kĩhĩtahĩtano kĩa How Low no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max kũrĩa ũmũthĩ ahotani ana matugirwo na bikibiki na iheo ingĩ. Isaac Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, Christine Njeri kuma Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, Cecilia Mũkuĩ kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na Damaris Wanjikũ kuma itũũra rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu matugirwo o mũndũ na bikibiki yake thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, ahotani angĩ magĩtanywo gũtugwo mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV, na ngũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Saturday, na gwĩ Saturday maũndũ ta maya nĩmo makoragwo makĩhanĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Nĩ kũrĩ andũ maingĩraga thĩinĩ wa thoko ya Kameme ĩrĩa nguma mũno thĩinĩ wa auction ĩtagwo How Low, na tũragia how low can you go. Aya nao mathire low, magĩthiĩ to the lowest, na ĩgĩkorwo nĩyo the unique bid. Rĩu o mũndũ haha akĩingĩra akĩgũra, maya nĩo metagwo successful bidders. Twambĩrĩirie aya nĩ aingĩ ndĩrarigwo ũmũthĩ ũrĩa tũgwĩka. Twĩna ũyũ mũthee wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Isaac Mwangi Njogu. Gaka nĩ gaku? Gaka nĩ gaguka. Kamũjukuu? Yeah. Mũkire nako? Tũkire nako. Wekĩrire namba ĩrĩkũ? Ndekĩrire namba 777892 ngĩcoka bidi ĩrĩa ndangĩkĩra Bidi rĩu nĩyo ndĩrenda. 3588 ngĩcoka ngĩkĩra kĩbaũ. Niwe successful bidder wa nduthi ya TVS na 150cc. Rĩu rĩ wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrire 578. Ũgokĩrwo rĩu nĩwe successful bidder. Ũraigua atĩa? Ndĩraigua ngenete mũno. Haya, ndĩrenda tũthiĩ he ũyũ ũngĩ nake kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ikara o ũguo na nyamũ yaku. Wĩtagwo atĩa? Kuma kũ? Kuma Kĩgumo Murang'a County. Mũthithi. Bidi yaku wekĩrire ĩrĩkũ? Ndekĩrĩte 62. 62 o ũguo tu no ũkĩrĩkie. O ũguo tu na ngĩeterera maninya arĩa arie. Guo nĩguo. Na no njĩre andũ a Mũthithi magerie kũbidi nĩ tondũ nĩ kabaũ tu. Kabaũ tu. Tuone nduthi cia kumĩria marigũ. Maũndũ makagĩra. Rĩu no ũrĩimĩragia nayo marigũ? Ĩĩ ngũruta wĩra. We ũroiga atĩa tondũ madam oiga nĩekwĩruta gũtwarithia? Niĩ nĩ ngwĩruta gũtwarithia, Onawe. ndutage wĩra wa biacara. Gwitũ thoko nĩ nene ya Mũthithi. Tunyumĩragie marigũ. Tũkwĩruta nake. All right. Wekĩrire bidi namba cigana? 2492. Okay. Ngĩkũhũrĩra thimũ. Ũkĩhũrĩra thimũ njikarĩte Nĩ arĩkũ acio thĩ. moigagĩrĩria? Nĩ tũmwana twakwa. Ndĩrenda ũmere hau rũĩ. Hau rũĩ chonjo na nĩ ama. All right. Rũgano rwaku no rũkorwo rũhana ũguo mũthenya wa Saturday angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777 account name kana account number, andĩka namba yaku ĩrĩa bid ĩrĩa the lowest and the most unique, hau hangĩ ũcoke wĩkĩre gĩbaũ maũndũ maikare wega. No mwende Probox Suzuki Alto, mũndũ wekĩraga mbeca cigana ha ngari? Acio nĩ maramenya ha ngari ũgwĩkĩra 40. Tũcemanie mũthenya wa Saturday. God bless. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yonanĩtie wagagu kumana na kuongerera kwa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa ĩgwetete irabu na thoko ta imwe cia indo iria iracũngĩrĩria kuongerereka kwa namba ĩno. Ũndũ ũyũ ũhithũkĩte hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ũteithio wa indo cia kwĩgitĩra kũrĩ arigitani kumana na mũrimũ ũyũ marĩ wĩra-inĩ wao kuma kũrĩ bengi ya Equity. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩratabanĩirio mwena wa injinia. Kũringana na Minista Mary Kagwanja, ũrĩa warĩtie handũ-inĩ ha Gavana Kimemia, andũ 5 nĩo makuĩte kumana na gũcokereria kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ akĩgweta ũteithio ũyũ ta wa kĩguni kĩnene kũrĩ kaunti ĩno ya Nyandarua. COVID-19 patient requires almost 9 to 10 health workers or medical people in a hospital to serve them. Those people come and treat a patient, then they self-isolate for 2 weeks without their family, and they have to self-isolate without their family. I do not know. Even the real soldiers who go with guns, after they leave the front line, they go back to their families perhaps. But these ones are having to self-isolate. And as we've heard, and I thank you very much for the governor allowing us to spend a minute to remember those who have lost, paid the ultimate price in leading us against this fight. There is very little we can do to thank you. But from the bottom of our hearts, we come to the field and we are saying asanteni sana. May God, who's the divine giver, the divine distributor of all blessings, remember each and every single medical workers. In this round, the personal protective equipment we have brought, 98.5% is manufactured in Kenya. When we came before, almost 50% was manufactured in Kenya. Today, the only thing we are giving you that is not manufactured in Kenya is the goggles and the gloves. The masks, the gowns, the scrubs, the gumboots, the hairnets, they have all been manufactured by Kenya. Thirikari ya Nyandarua nĩ yoete makinya ma gũtũrĩni mandagĩtarĩ ona kwandĩka mandagĩtarĩ hakuhĩ 300 nĩgetha mathiĩ na mbere na kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na hihi mũndũ angĩkorwo nĩ akĩhĩrwo, nĩ tũrĩ na mandagĩtarĩ ma ICU na ICU, no tũtirahoya atĩ mũndũ ehĩrwo nĩgetha oke ICU. Tũrahoya atĩ mũndũ anyitwo hihi akĩhone narua atĩ ũndũ tũkũbatara gũthiĩ ICU. The distribution of these commodities is premised on the risk level as part of the National Infection Preventive Guidelines. Plans are currently underway to procure additional stocks to replenish the buffer that are currently on the verge of depletion. But I gather today's supplies from the bank are quite timely and will go a long way to supplement with the budget. Arĩmi arĩa mahũthagĩra ndigiri nĩ morĩtio gũcimenyerera, makĩria gũcigĩra matandĩko mega ikĩgucia mũgogoteni. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Martin Mwiti, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ndigiri kuma Kendat, ũrĩa ũhinyĩrĩirie na njĩra nene bata wa kũmenyerera ndigiri. Kũigana gwa gakunia kau rĩ kũratũteithia. Muthenya wa umuthi tukite kumathomithia bata wa gukorwo na itandiko riega na kumonia uria matandiko mega maria matangĩota matangĩkorwo magĩtigie bunda magĩrĩirwo gũthondekwo. Gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ tũgũtigĩrĩra andũ na nĩ mahota gwĩthondekera matandĩko mao, tondũ gũthondeka matandĩko maya nĩ kaũndũ raithi mũno na nĩ kũhũthĩra matirio iria ciĩ gũkũ gwitũ. Rĩu ũngĩrora marahũthĩra tũkonio tũrĩa tũkoragwo na tũgũkũ mũciĩ, na mathondeka na tũkonia tũu nĩ mekũhota kũrigĩrĩria ironda thĩinĩ wa bunda ciao. Ramathondekera kĩrĩa gĩkĩ harness ĩno, na nĩgetha bunda twamĩkĩra gaka gaka nĩ kanyamũ kahũthũ na nĩ kanyamũ gatangĩtihia bunda ona hanini, na nĩ kanyamũ gatũraga matukũ maingĩ tondũ ici nĩ ngũnia ci thĩiniĩ, na tũgacoka tũgakaba na iratathi tũkagirĩrĩria ũndũ ĩtangĩnyua maĩ. So kanyamũ gaka thĩiniĩ wa bunda nĩ gekuoya ihinda inene mũno gategũthũka, na nĩkĩo tũkire kũndũ gũkũ tũmateithĩrĩrie tũtigĩrĩre nĩ twaruta indo ici, tondũ rĩu maya nĩ matangari, ũrakora matangari maihũrĩtio ngingo ya bunda na ũkona nyamũ ĩyo nĩ ĩragĩa na thĩna, na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ kũndũ gũkũ mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtigĩrĩre bunda ici nĩ twacigemia nĩ ciaikara na njĩra hanini. Kwamenyerera itikauragĩrwo nĩ mbura, bunda nĩ ndutaga nacio wĩra tondũ nĩndathomithio, na itikahũrwo na itikagĩe ironda. Niĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ ndona gĩ kĩega mũno, tondũ niĩ ona ndirĩ ndoka, no nĩ ndakena mũno tondũ niĩ ndirĩ ndamenya ũrĩa matamu mathondekagwo. Ndamenya ũmũthĩ ngĩhoga gĩtangari, ngeciria atĩ mũndũ ahoga gĩtangari agathiĩ thabarĩ, ndacoka ndona ningĩ mahũngũ nĩ ithondekagwo, niĩ ndirĩ ndamenya, no ũmũthĩ nĩ ndarĩkia kũmenya. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya ndigiri, andũ akũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makaire thirikari makiuga matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kwa ihinda, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũmahatĩrĩirie na njĩra nene mĩtũrĩre-inĩ yao. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩmwe mwena ũyũ wa Molo, akũrũ aya nĩ mathingatĩte President Uhuru Kenyatta gũkorwo kũingĩrĩra na kũmũrĩka kĩrĩa gĩkoretwo gĩcũngĩrĩirie mage kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, makiuga ũndũ ũyũ matigĩte na moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ wao, kuona makoragwo mehokete kĩgĩna gĩkĩ kũhingia mabataro mao maingĩ mũtũrĩre-inĩ wao. Jina ni Kesia Nyabura Maina, na mimi napataga pesa ya Inua Jamii, na kwa miezi 5 bado pata, na mimi nakoboa nyumba, chakula ni kununua, makaa ni kununua, sukari kununua. Mimi napataga pesa na iko ugonjwa ingine ya mdomo, na kuna pesa ya dawa. Tunangoja na tulisikia Uhuru akisema, akasema wakongwe mapeagwo kila mwezi pesa yao na maongezo, na sisi bado pata. Kwa hivyo watu wasema iko na tabu sana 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 kushinda kiasi. Sasa tunalilia serikali kumbuke watu wakongwe. Hata hii BBI sisi hajasikia pahali inataja watu wazee. Tunataka tutajwe kwa hiyo kitu, ndio tukumbukagwo ni serikali sawa yote. Sasa tunaomba serikali makumbukage wazee. Hiyo pesa natumisa sana, tunapunguza manyumba, tunasikia njaa, tunakosa dawa. Tukumbuke mambo yote, matabu yote ya wazee, na Mungu atamasaidia. Tunaomba sana serikali naye hiyo huru, kama ule alipe kasi ya wazee, wazee mapeago pesa ya wazee, kama nashindwa ni kasi tuchagulie mtu mwingine ule atajali wazee. Mimi ni mzee wa miaka 89, na mimi ninalilia serikali ya mtukufu rais wetu Uhuru, maana sisi wazee na wamama wakongwe sisi tunamlilia kwa vile tumeumia kwa magonjwa pamoja na matatizo ya kiakili. Maana tangu tulipoahidiwa hizi pesa kuanzia mwezi wa 4 hatujapata chochote, na tena tumekuwa na deni kwa magonjwa yale yanatupata sisi wazee na wamama. Maana tuliahidiwa ati tutakuwa tukipata kwa mwezi. Tena tuna madeni mengi Maana hata kwa mahospitali tulikuwa na makadi ya hospitali na haitumiki wakati huu. Kwa hivyo tunaililia serikali ili wengine wamepotea akili kutokana na vile hawapati dawa. Kiriro kia andu acio kuru kirokorwo gikihingio. Tugitigana na icio family imwe kuma itura ria Marurui thiini wa gicigo kia ubunge kia Roysambu kaunti ya Nairobi ni iracaria uteithio wa kimbeca niguo mwana wa ukuru wa mwaka umwe athondekwo thina wa ngoro. Stacy Wanjiru akoretwo na thina wa ngoro kuma guciarwo, undu uria uhatiriirie ugima wake wa mwiri, aciari ake makiuga ona ndari ongerera uritu. Aciari a mwana uyu aria marutaga wira wa cibarua matiri na uhoti wa gucokaniriria makiria ma ciringi mirioni 3.2 iria irabatarania niguo mwana uyu akorwo akirigitwo thina wa ngoro. Naguo ena irima ngoro na ena mukiha incomplete iguru ria ngoro wagirwo gwikwo surgery. Ndagitari atutaririe agitwira atiriri, mwana ũyũ tondu ena thina wa kiro ndarongerera kiro ri, na surgery ya mwana wothe munini, mwana wa kuma mwaka ũmwe na nuthu gucoka na thĩ ri, agĩrĩirwo gwĩkwo surgery ena kuma kiro 8. Agĩtwara rĩu tondu ena irima rĩmwe rĩ na mũkiha ũcio incomplete rĩ, no ekĩrwo gũkũ na angĩkĩrwo Mater Hospital. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũringana na surgery nyingĩ cia ngoro rĩ, cikostaga kuma 3.2 and above. Kũringana 3.2 rĩ, nĩ hĩndĩ ya mwana ekwo surgery na nginya thikũ 10 ĩkavaga surgery na thikũ 10 iria mwana agũikio HDU na athiĩ ward ahurũke. From there kũngĩkorwo no gũkinye handũ atĩ nĩ akĩria thikũ rĩ, ĩ thikũ ya 11 o mũthenya nĩ kĩndũ 200,000 mathate 230,000 per day. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana angĩhĩtia akĩrie thikũ iria 10 days cia surgery, billion no accumulate ĩthiĩ nginya harĩa tũtoĩ. Ithuĩ ta family nĩ tũrehoya kũrĩ andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie, matũteithĩrĩrie na mbeca tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nigetha mwana witũ tuone kana no agĩthondekwo na come to his normal life. Hĩndĩ ĩrĩa itaragĩte Stacy nĩ ndĩrakoretwo ndĩ mũ biacara, nĩ nyendagia nguo, thiũrũrũkagia nguo gũkũ itũra ritũ rĩa Marurui na matũra mangĩ, na nĩ ndĩrakoretwo ngĩrutanĩria mũno ta mũtumia na nĩgetha tũteithanie na mũthuri wakwa. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire Stacy, ũcio nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 3 rĩu, niĩ ndirĩ ndathiĩ gũthũkũma nĩ tondũ ndingĩtiga Stacy, tondũ Stacy nĩ arabatara kũrorwo na njĩra njega, ũguo ndingĩhokera mũndũ ona ũ kũndorera Stacy. Ũguo ngoretwo ngĩikara nyũmba, ngakorwo ngĩgerera moritũ-inĩ mũno nĩ tondũ guoko kũmwe na rĩngĩ nĩ kwagire, nĩ ngoretwo ngĩgerera ihinda iritũ mũno. Tugakihoya Stacy Wanjiru nĩ egũkorwo akĩamũkĩra ũteithio na njĩra ndaya. Na kũrĩ inyuothe a Kenya kana arĩa othe maragĩtwĩrorera, nĩ wega gũkorwo tũkĩnyitanĩra na famĩlĩ ĩno. Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kĩara kĩmwe gĩtingĩũraga nda. Namba ya thimũ ngĩcokerera, na nĩ tũgũkorwo tũkĩkĩra rũgano rũrũ thĩinĩ wa page-inĩ itũ ya Facebook, nĩ 0 7 2 2 9 8 3 3 9 3. Rĩtwa nĩ Francis, na namba ya paybill nĩ 8 0 1 4 6 0 1. Koguo korwo ndũnakorwo ũkĩnyita namba ici, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra rũgano rũrũ thĩinĩ wa page-inĩ itũ ya Facebook. Tũgakĩendithĩria mũirĩtu ũcio kana mwana ũcio ũgima mwega wa mwĩrĩ na akorwo akĩhota kwamũkĩra mirioni 3.2, akorwo akĩamũkĩra kũhona thĩinĩ wa gũthĩnjwo makiumagara nja wa bũrũri. Tũgakĩmwendithĩria mĩaraho mĩega na mĩarahũko mĩega. Reke ngorwo ngĩtirihĩra hau, nĩ tũgũcemania thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ thaa 1 na thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kwendithĩria mũthenya mwega, tindia thayũ, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Wangũi wa Mwangi, niĩ ngetwo Gathoni wa Ng'ang'a. Karibu gũkũ thoko ya